John Kagunda ni umwe wa arĩa megũtũra maganaga rũgano rwa wanake wake. Akiuga onetio kanyoni wa ng'ethe thikũ nini tu kuma anyua rwenji, ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie ethere mũciĩ thikũ inya hĩtũku. Thutha wa aciari na andũ a itũũra kũmũcaria hatarĩ umithio, Kagunda aracokire na mũciĩ hwaĩ wa ira arĩ na mĩnoga na ng'aragu nene, kũrĩa rĩu aciari ake mamũcarĩirie mũndũ ũngĩ wa kũmũtiira nginyagia ahone. Ndeciririe kũrĩa tondũ ndetigagĩra mahota gũka makanio mage kũigua rĩngĩ mambĩrĩru kũhũra ũru. Heithia irio nĩmanjĩraga ti megũka na buraithi moke mahinye nayo rĩrĩa ndĩrathambio. Rĩrĩa ndĩrorire ndĩracokire ndĩrararĩire kĩrori-inĩ. Ciririe gũcoka tondũ ndĩrarĩ mũhũtu mũno. Kũringana na Peter Njenga ũrĩa nĩ ithe wa mwana ũyũ, matingĩrecirie ũndũ ta ũyũ no ũhanĩkĩre mwana wao. Gũtirokaga andũ aingĩ gũrokaga mwanake ũcio ũmwe tu, mwanake ũcio umana nao kana anake erĩ a itũũra, na rĩu acio angĩ matiraragia. No ũyũ nĩwe aramwĩraga nĩ egũka na buraithi na nĩ akũmũrĩithia irio tondũ nĩ aramũthakĩra. Rĩu nake mwanake agakorwo nĩ mũhoreri, ndanona ndeka cia kũmbĩrĩria kana ona kũripoti. Na irio atĩ akaheo makĩria tondũ nĩ erĩte ithe wao hwainĩ ũcio nĩ araheo irio ũrĩa gũtagĩrĩire kũhũrĩrĩrio. Nĩ njiguĩte rĩu ngwĩciria ũyũ nĩ ũndũ wa kũnyihĩrwo no mwana mũnini irĩ, nĩ ciana cia rika rĩrĩ nĩ nini irĩ. Rĩu ngwĩciria nĩ nginya rĩu aigua kaũndũ ta kau akanjia kũmaka kũringana na ũrĩa hihi na mbere ĩyo arakĩiguaga gũgĩthiaga. Njenga nĩ akũmithĩtie gĩko gĩkĩ, akiuga mĩtugo ta ĩno nĩ mĩhĩtũke nĩ mahinda, kũrĩa ningĩ augĩte maya nĩmo maũndũ marĩa matũmĩte aciari aingĩ mateanĩrie marua ma mĩciĩ-inĩ. Nĩyo ĩtũmĩte aciari macokie irua kanitha-inĩ, kana macokie irua kũndũ ta makanitha-inĩ ũguo, nĩkĩo ũrona aciari nĩ marathura irua rĩa gũkũ mĩciĩ-inĩ. Tondũ nĩ maramenya kanitha-inĩ mwana ũcio nĩ ũkorwo e safe. Ndeto ĩno ĩyumĩrĩtie o rĩrĩ atongoria a makanitha macakaĩte gĩkuũ kĩa mũrutwo wa cukuru wa Gatitũ kaũntĩ ya Murang'a, ũrĩa ũrekũĩrwo gũkorwo oragirwo nĩ nyanake kwao mũciĩ thutha wa ngucanio ya ngũkũ ya kũrĩa thikũ nini tu kuma agimara. Iyo ni kitendo baya sana sana sana, na tunakasifu hiyo kitendo, na ninaomba wazazi, watoto ni jukumu yetu kuwalea, ni jukumu yetu kuwachunga na hata kuingia kwa ile mamboma yao wanakaa. Kurumirira ndeto ĩno, aciari ni moretio gũbacĩrĩra ciana ciao rĩrĩa ciagimara nĩguo gũkorwo makĩmenya mĩikarĩre yao makĩria rĩrĩa marahonia ironda. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wadurua.